Rĩrĩa mbunge yahĩtũkirie mendekithie ma watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciama cia ũteti bũrũri-inĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, President Kenyatta nĩacokire kũwĩkĩra kĩrore no gĩtuĩka watho. Ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ nĩ ngwatanĩro ya ciama gũkorwo ndebe-inĩ o ta ciama cia ũteti. Ũguo nĩ kuga mũndũ angĩrũgama na ngwatanĩro ya ciama, mbica na rũri rwa ngwatanĩro ĩyo igakorwo iratathi-inĩ rĩa gũikia kura. Thutha ũcio ciama cia ũteteri wa mũingĩ hamwe na Katiba Institute nĩ ciathire igoti-inĩ kũregana na ndeto ĩno, no ihoya rĩao nĩ rĩikĩtio nja. We find nothing to make us strike out the Political Parties Amendment Act on this ground. Ona kũhana oro ũguo, mbunge nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie mũthũrimi wa mathabu athũrime mahũthĩro ma mbeca cia ciama cia ũteti, no igoti nĩ rĩreganĩte na ũhoro ũyũ na kuga nĩ mũgarũ na gatiba, ũguo no nginya ciama cia ũteti ithũrimwo nĩ mũthũrimi wa mathabu. Kaunti-inĩ ya Kiambu nakuo, arutwo a cukuru wa JKUAT marenda maabitha a borithi mehike harĩ gũthuthuria gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Joel Juma wa ũkũrũ wa mĩaka 23 oragirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora arĩ hamwe na mwendwa wake na agĩthecwo na kahiũ. Kũrerĩkana arathiĩte gwetha maratathi ma gũthomera igeranio gĩko kĩu gĩkĩhanĩka. Tũkoretwo tũkĩaria na tũgakorwo na mĩcemanio kadha wa kadha nĩ andũ arĩa arũgamĩrĩri a thirikari gũkũ Juja, no ũhoro ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ ũkahana ta ũrenda kũmacinda. Niĩ ta mũrutwo na niĩ ta mũirĩtu ndĩrarigwo ũgitĩri wakwa kũrĩa ũrĩ, tondũ tũtiaumire mũciĩ gũkũ nĩgetha tũragwo na tũtunywo indo citũ. Arutwo maugĩte gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere kĩa ũhauku wa ũgitĩri, na rĩu arutwo maikaraga na guoya, ũndũ ũrĩa wanjĩtie kũhotomia mathomo mao. Kuma mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ ũguo thinacara to around saa 6 hau nĩho crime rate ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. This morning, the wee hours of this morning, we managed to arrest 7 suspects. After that interrogation, we have established that 2 of the suspects we are holding are the ones who are involved in this heinous act. Na muthia speaker wa bunge ya Nairobi Benson Mutura nĩ egũkinyĩtio ofici-inĩ cia ngero cia wĩki na DCI ona gũtuĩka nĩ acokire kũrekererio. Mutura augĩte aya gũkorwo agĩthitangwo na mahĩtia atarĩ namo kumana na mũrũgamo wake wa gĩũteti. NMS as it is now has not followed the law. The assembly has to approve so that those things, that the extension you are claiming, the extension, it ought to have been brought to the assembly for the approval and also to be taken to the public. But these circuses have started just because the other day I declared my support for the deputy president. Nĩwe ũkoretwo arĩ speaker wa bunge ya Nairobi na atanatuĩka speaker arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Makadara kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wake gũthurwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 na kĩama gĩa TNA. Atuĩkire speaker thutha wa ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi kweherera gĩturwa kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.